uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirene kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kirene kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Ngai Nendi wangai nieno magere Nendi wangai Nendi wangai nieno magerera Aya gai
Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩkũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ nginyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie
gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkire Ituke ciothe ngĩigua rĩera-inĩ Baba twehererie Baba Jehova twetie ũhotani Baba Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩra thĩ itũ ya kĩroho nĩyo twahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ
gũtungata tũtarĩ na ũndũ wothe mũũru. Baba twĩhokere rĩera rĩrĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ tondũ ũrĩ wa magegania. Ndagũtĩĩa tu Baba rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you Baba nĩ gũtũthereria rĩera. Nĩ thank you Baba nĩ gũtwĩhokera rĩera. Nĩ thank you Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũtũmanĩra ama nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa. Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Mwathani. Twahoya ngwatanĩro njega Ebeneza. Twahoya ngwatanĩro ya Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba tũgĩgũtungata. Twahoya ngwatanĩro njega Mwathani. Baba tũgĩgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya ngwatanĩro ya Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba marĩa tũgwĩka gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Baba tũgĩgũthathaiya tũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Baba tũgĩkũhoya gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Baba tũgĩkũgoca gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Baba twetia ngwatanĩro ya mũciĩ wa matu-inĩ marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. No marĩa igũrũ rĩgũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ. No marĩa igũrũ rĩgũkorwo rĩtĩkĩrĩte Ngai waku. Twetia ngwatanĩro ya Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba twetia ngwatanĩro ya Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba twetia hinya mwerũ. Baba twetia hinya mwerũ Ebeneza. Twetia gũgũtungata twĩ kĩndũ kĩmwe. Baba Jehova Ngai wa matu-inĩ na ngwatanĩro ya mũciĩ wa matu-inĩ marĩa tũgwĩka Ngai wakwa. Baba no marĩa wendete. Baba Ngai wa matu-inĩ tũgĩkũgoca tũgĩgũthathaiya. Ona tũkĩigua kiugo gĩaku Baba nĩ kĩrĩa ũrekereirie. Amũkĩra ngumo na ũgoci Baba nĩ kũnjĩra ũrĩ hamwe na ithuĩ. Baba nĩ gũtũikaria na gũtũmenyerera. Nĩ gũtũthereria igũrũ ritũ Ebeneza. Ndagũtĩĩa tu Ngai wakwa. Baba nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you Baba Jehova. Twetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Baba twetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Baba twetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kũrũaga ũũru Mwathi wa matu-inĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ tũkunĩke na itu rĩaku Mwathani. Itu rĩaku rĩrĩa tũgũkũigua. Thĩinĩ wa itu rĩaku Jehova nĩ tũgũkuona. Itu rĩaku Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ rĩtũiganĩte. Nĩ tũkũgĩa na ũhonio. Nĩ tũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ tũkũgĩa na ũtungata mwerũ Mwathani. Baba Ngai wa matu-inĩ tondũ ũratwĩra atĩrĩrĩ ũtwerũhagĩria o rũciinĩ o mũthenya Ngai wa matu-inĩ maũndũ maitũ Mwathani. Twĩrirĩirie gũgũtungata na mana roho. Baba twĩrirĩirie Jehova gwĩka ũrĩa wendete Mwathani. Thamaka rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twakũrekereria ũthamake rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba nĩ thank you Jehova nĩ ũndũ wa kũnjĩra. Baba nĩ thank you nĩ ũtugi waku na ũnene. Baba nĩ thank you Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtugi waku na ũnene waku. Baba thamakĩra ngoro citũ. Baba thamakĩra meciria maitũ na mĩoyo itũ. Baba Ngai wakwa tondũ nĩ wagĩrĩire. Ndagũtĩĩa tu Baba rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho itarĩ gĩthimi rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Baba thamaka tondũ ũrĩ Ebeneza. Tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa Mwathani. Baba thamaka tu Jehova. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ebeneza. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũrabarania tiga we Mwathani. Baba twĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Baba tũkinyanĩrie wega waku Ngai wakwa. Baba tũkinyanĩrie ũnene waku Ebeneza. Baba tũkinyanĩrie wĩhokeku waku mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Baba nĩ marĩa ũgwĩka. Baba nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtũrekera. Baba nĩ thank you nĩ ũtugi waku mũthenya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa. Ũgũtũũra ũrĩ Ebeneza. Ũgũtũũra ũrĩ Jehova Jireh. Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ thank you Mwathi wa matu-inĩ. Twahoya thayũ. Twahoya gĩkeno. Baba twahoya gũkũigua. Baba twahoya gũkwenda tondũ ũrĩ Ngai mũnene. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thamaka rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Reke ũtugi waku ũtũigane tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Baba nĩ ndagũcokeria ngatho. Ririkana ũthamaki ũrĩ tha. Tũiguĩre tha Ngai wakwa. Baba tũiguĩre tha tũrekere Mwathi wa matu. Ũrĩa tũkũhĩtĩire tũrekere Ngai wakwa. Baba tũiguĩre tha Baba
tutie tha ciaku Mwathani. Baba tuiguire tha turushinirwo umuthi. Baba tuiguire tha tu Ngai wakwa, tuiguire tha turushinirwo umuthi. Baba tubateirio ni tha ciaku Ebeneza. Baba tutingihota tutari na tha ciaku Mwathani. Baba tutingihota rugendo ruru tutari na tha ciaku Ngai wa matu-ini. Baba ni wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ. Baba ni wagĩrĩire ũtungata-inĩ witũ Mwathani. Baba ni wagĩrĩire maũndũ-inĩ maitũ mothe Baba. Tũtiĩhota tũtarĩ na tha ciaku Baba. Tũiguĩre tha tu Baba, tũiguĩre tha tu. Tũrĩ thĩna ũiyũrĩtwo nĩ mĩtangĩko Baba, twĩ thĩna ũiyũrĩtwo nĩ maũru Baba, twĩ thĩna ũiyũrĩtwo nĩ wĩra Baba, twĩ thĩna ũiyũrĩtwo Jehova nĩ magigi. Tũiguĩre tha tu Jehova, tũrabatara tha ciaku Baba, tũrabatara tha ciaku Mwathani. Baba, tũiguĩre tha tu Ngai wakwa. Baba, tũiguĩre tha tu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Baba, tũiguĩre tha tu Ngai wakwa. Tũrabatara tha ciaku Baba, tũrabatara tha ciaku. Tũiguĩre tha tu Ngai wakwa Baba, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũhĩtĩkĩrĩke ona nĩgetha Baba tũrutĩke Baba, Ngai wa matu-inĩ ona nĩgetha tũmenye ũrĩa ũrenda. Tũbataire tha ciaku agũtĩĩa agũcokeria Ngai. Thengio Baba nĩ ũtugi waku na ũnene waku Baba, nĩ thengio nĩ wĩhokeku waku Baba, nĩ thengio nĩ tha ciaku Ebeneza Baba, nĩ thengio nĩ tha ciaku Ngai wakwa Baba, nĩ ndagũtĩĩa Baba, nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndagũthaitha nyita tondũ tũtiĩhota Baba, tũnyite guoko tondũ tũtingĩhota rũgendo rũrũ tũtarĩ nawe. Kwĩna nyamũ ndĩani Baba, tũnyite guoko tondũ tũtiĩhota tũtarĩ nawe. Kwĩna nyamũ ndĩani Mwathani, kwĩna njũĩ irakuua andũ Mwathani, kwĩna meri irataha andũ Mwathani. Baba, tũnyite guoko Jehova nĩgetha tũhote Ngai wa matu-inĩ gũtooria nĩgetha Baba, Ngai wa matu-inĩ tũkinyanĩre Baba, Ngai wa matu-inĩ tũtikae kũgarũrũka Baba, tũnyite guoko. Ebeneza twerirĩirie kũnyitwo guoko nĩwe Baba, tũnyite guoko Ngai wakwa. Tũiguĩre tha tu Jehova Ngai wa matu-inĩ Baba, tũtikae gũgũtungata na mũtugo Baba, tũtikae gũgũtungata ta Sunday wengĩ Mwathani. Tũtikae gũgũtungata tarĩ kawaida, tũtikae gũkuona tarĩ kawaida Baba, tũnyite guoko tondũ njĩra ciaku nĩ nyingĩ, njĩra ciaku nĩ nyingĩ na